Akĩaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa maabithaa a borithi mũthenya wa ira magĩkũngũĩra mũthenya wa atumia, mũrũgamĩrĩri wa mĩbango ya Anglican Development gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Abraham Mwangi augĩte atĩ namba ya ikuũ cia ngenge nĩ ĩrathiĩ ĩnyihanyihĩte kuma kũrĩ ikuũ cia ciana 790 iria ciandĩkithĩtio mĩaka 10 mĩhetũku. Seeing the present maternal and child mortality that is quite high at 451 over 100,000 live births. Ongereire kuga atĩ mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thibitarĩ nĩ ciakwo hakuhĩ na mĩciĩ ya andũ na kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ bata wa gũbanga ũciari nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũhe aikari ũtaũku na oho kũnyihanyihia ikuũ cia ngenge. And so it is our wish that the County Department of Health focuses much more and even enhances access, improves on access to health for women, because if we're able to improve access, make sure that services can be accessed within a radius of 5 kilometers as guided by the World Health Organization. This means we'll have contributed directly to reducing these very high maternal mortality rates. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ihoto cia athuri na atumia Beatrice Lempaira hamwe na Joyce Peshu ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũriĩra nyamũ cia gĩthaka KWS maugĩte atĩ atumia mangĩheo mĩeke ya gũkorwo marĩ bũndi-inĩ itiganĩte cia ũtongoria no mahote gũtindĩka ndereti cia mathĩna marĩa magũmagĩra atumia hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana. Za kina mama, lakini pia kina baba ambao wameketi hapa watushike mkono. Sisi kama KWCA tuko tayari kusupport kina mama kuensure wameweza kuendelea kifedha, kimawazo na mama. Kuhakikisha kwamba sauti ya kina mama pia inasikika, inatambulika na wanahusishwa katika ile program zote ambazo Conservancy inafanya. Atumia morĩtio magetĩkagĩra gũthiĩ kliniki rĩrĩa mohete nda arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgeria kũrigĩrĩria ikuũ ici, kuona atĩ mandagĩtarĩ maugĩte atĩ atumia aingĩ kaunti-inĩ ya Isiolo matiĩtĩkagĩra gũthiĩ thibitarĩ na nĩkĩo ikuũ nyingĩ cionekaga rĩrĩa maragĩra ciana mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.